Baruthi TV, wega umaga na muciĩ. Gwa kahinda karaya matuko-inĩ mathiangu, andũ mangĩakire nyũmba matiakorogaga mamĩtigaga ĩrĩ tĩri thĩinĩ wa floor. Magĩũka macenjetie ũrĩa mĩaka yathiaga, o nginya makĩanjia gũkoroga floor. Ũndũ ũyũ ndũikarire mũno, matataũkĩirwo nĩ njĩra ĩngĩ ya gũtũma floor ĩnyorokio na yakwo doxide na makĩona ta yathakara. No maikaikara magĩciria anga tiles nĩ cingĩatũmire floor ĩyo ĩgeme ona makĩria. No marora floor ĩyo matiaiganĩrire, nĩ kuona harĩ ũthaka wagĩte wa mahũa na kĩndũ gĩtekwenyũkanga ona kĩngĩnyihia heho nĩ ũndũ wa ciana na andũ akũrũ. Rĩu ĩtĩkia kana ũrege, hau nĩho mataũkĩirwo nĩ wega wa gwĩkĩra terrazzo floor-inĩ ciothe, corridor-inĩ, stairs, flat roof igũrũ, cioro, riko, bafu na nja na kũngĩ kũingĩ. O rĩmwe makĩona gwathakara, ngoro ciao ikĩiganĩra. Na nĩkĩo rĩu Express Terrazzo Center Bypass ĩrĩ haha nĩguo gũkinyĩrĩria itanya rĩaku harĩ wĩkĩri wa terrazzo floor-inĩ ya nyũmba ĩyo ũraka guothe bũrũri-inĩ. Mafundi maitũ nĩ mohĩgĩrĩire harĩ wĩkĩri wa terrazzo na ũbacĩrĩri mũnene, magĩtũmĩra materials cia gĩkĩro kĩa igũrũ nĩguo gũtigĩrĩra wendi wa ngoro yaku nĩ wahinga. Express Terrazzo Center Bypass tũkwendagĩria materials na tũgagwĩkĩra installations. Tũcerere Ruiru bypass ya Kamakis harĩa Karũgũrũ wahĩtũka RFH Hospital, kana ũtũhũrĩre thimũ 0798 333 000. Thutha wa ihinda rĩa mwaka mũgima rĩa kũhurũka rĩu, Hekalu Properties Limited nĩ tũkũmathĩire rĩngĩ. Tũrakũrugũrĩria itũra rĩa riri rĩtarĩ na goro o gũkũ Konza. Karibu thĩinĩ wa Zion City Konza. No ndagĩka 45 kuma JKIA, ithaa rĩmwe kuma Nairobi CBD na ndagĩka 5 kuma gate ya Konza International Techno City. British nĩ cia 50 by 100 na turakwenderia thogora wa 690 cash na 750 na installment. Igĩrĩra deposit ya ciringi 100 icio ingĩũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 6 na ndũkariganĩrwo. Thogora ũyũ nĩ inclusive of title deed. Gũtirĩ kũiguĩkana thogora ũngĩ ta ũyũ Konza ũrĩ ndagĩka 5 kuma gate ya Konza International Techno City. Tũhũrĩre thimũ rĩu wĩgwatĩre gaburoti ka raithi Konza. Namba ni 0798 008 008. Warie na Baruthi kana 0706 002338. Warie na Alfred ũrĩa nĩwe CEO. Zion City Konza, itũra rĩa riri rĩrĩa ũrareherwo nĩ Hekalu Properties Limited. Ũkai tũigithie Konza tũtonge hamwe. Mũrori wa Baruthi wa Thayo TV, ngatho nyingĩ mũno makĩria nĩ gũcagũra gũtwĩrorera, gũcagũra gũtũthikĩrĩria, ona mũno makĩria gũcagũra channel ĩno ĩte channel yaku ya family na arataku ona andũ arĩa angĩ othe wenda matũrũmĩrĩre na njĩra ya kũmaikĩria link any minute any time hingo ciothe tũrarekereria ũhoro gũkũ. By the way, ndika nĩ ũmenyete twĩna WhatsApp group. Niwe ugaga atĩ nĩ ũrahetũkirwo notification itũ, ndũnamenya tũgĩũka live, ndũnamenya tũkĩya story fulani. Rĩu no ũke namba-inĩ ya 0798008008 nĩgetha rĩrĩa tũraingĩra live kana rĩrĩa tũra-share story o yothe tũgagũikagĩria link hau thĩinĩ wa WhatsApp group ĩyo, na nĩgetha ũgakorwo ũtekũhetũkwo nĩ rũgano na rũmwe rũrathiĩ gũkũ gwa Baruthi wa Thayo TV. Koguo kĩrĩa ũgwĩka ũkũnjĩria namba-inĩ ya 0798 008 nĩgetha twaikia story yo yothe tũgagũikĩria link hau nawe ũkamĩona on time. Ũndũ ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. Mbere ndaya abo subscribe nĩgetha ngĩarĩria mũndũ witũ, ngakorwo ngĩarĩria mũndũ ũrerorera story acoke ndagĩka ĩyo ĩngĩ ndekũmenya tũkĩingĩra live. Koguo abo subscribe nĩgetha ũkorwo ũrĩ part itũ, na thengio nĩ ũndũ wa gũgĩ-subscribe. Ũyũ ta subscribe ĩte, asante sana. Tabarĩra ĩno ĩrũgamĩrĩirwo nĩ Express Terrazzo Center. Sorry, aya nĩ akĩria terrazzo thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Handũ warũma na ndĩrakũria rĩu Express Terrazzo Center rĩu nĩ mandandũkĩte tondũ marekĩra terrazzo thĩinĩ wa county 47. Koguo county ciothe 47
wona mundu uraka apartment kana flat cia gukomborithia mundu ucio menye most likely ni eguka kwa Express Terrazzo Center nigetha mamwikire Terrazzo tondu ni aramibatara. Wona kanitha irakwo handu hothe kana cukuru irakwo handu hothe kana muci urakwo handu hothe mukawa bengi kana kiganda kana thibitari ona kana petrol station wona magikira Terrazzo umenye most likely megukorwo maranĩirie na andu maretwo Express Terrazzo Center na kungikinya matingikohi maranĩirie kana matiramamenya ni wega mere kwina andu maretwo Express Terrazzo Center nacio ni njorua cia wikiri wa Terrazzo thiini wa bururi witu wa Kenya watindi ugithii gwetha mundu uka kuhunjirira wira waku mahe wira ni tondu ni megukurutira wira muthaka muno makiria na matire goro na bashi yao cia thimu ni 07983300 nigino masherera haria Eastern Bypass area ya Kamakis wahetoka thibitari wa RFH hau mbere ni ukona signboard yao dune yandikitwo Express Terrazzo Center na ukihure namba yao 07983300 no maririo WhatsApp kana message kana bahurire thimu ndocio korore mwega ndikiririe na kuria mwena wa Konza ni guthire rathira mundu witu ni gutiriha turatiriha ndigetie buroti 20 cirari buroti 84 uguo ni kuga atiriri andu aria twaragiria haha ni matuthikagiriria ni marumagirira kiria turoiga ona ni meroragira documentary iri irarekererio kuria ni Alex Chamwada cia Konza na makona kundu kuria gukurite. For your information ni ndireka ikurukire na hau kianda kindu kilomita iria tukuma haria ndirendia ndirakora mundu urokire roya face 14 faces actually na ndienda kwanirira icio na haru tukwanira mihehu hena andu maragura migunda guku Kenya muno ndiramenya uria mareciria riu ndirakoria na maguria 14 faces na ciothe ni njikire gate cihiga na magaciandika is a community project na ndecine gwaka marenda gwaka 14 projects icio ni kuga tondu kuria acres ciko cia 10.5 ni kuga icio ni buroti kindu 1,100 ria kindu riu megwaka hau na toro uguo tuningire maraka nginya mukawa hau hari andu marikiriaga koguo ni kuga itura riri rathie ricenjetie na nino nyendi okoro ri part and parcel ya kundu guku turendia 690 cash installment 750 a deposit of 100k na ndigetie buroti 20 thendio kuri timu ya andu ta mugwanja aria moete buroti 4 ngatho nyingi ni gutwitikia na gutwihoka thogora cio ni inclusive of title deed ndukire gwika ni kwihika mundu witu wigire gaburoti onawe haha location 20 tanathira ukorwe pattern pass namba ya thimu ni 0798 00800 0798 kana waria na Alfred 0706 002338 mahinde mega ngoro ngikaribisha Reverend Maina wa OTC na nijuni ukoretwo for the last 3 weeks or so nijuni ukoretwo ukimona kundu kuingi muno na muno makiria andu makigeria kuria kaiwe nawe wakimenya gohoro na ndwaturiga we serious ndio tweciagia no ithere wari nario ndungege twikire serious hanini riu turatindikwo na we no wonete maundu maya kaiwe ndaga tutindikwo muno tondu ndwatwirire tuhoe twi serious riu kiu ni kirinde na gikoke hana uguo tugereirio horo kuma 2020 na ku 2019 and still today kuri andu matari ma take serious it is until undu ucio rekeka makoria maina ucio wanyu ri kayari serious riu tukire nake guko studio muthenya wa umuthe karibu sana asante thengi muno njuge Ngai akurathime na gwike maundu mega amen ngeithie mwiroreri njuge ndakugeithia na ngeithi cia endo a mwathani nie ndi mwega ngoro yakwa ni njega na ina thayu na ni njue nawe mwathani ni akumenyereire na njuge ni ngwendete we ututhikagiriria we utwendete Ngai akurathime na gwike maundu mega twi guku nigetha tuheane horo wa Ngai uria Ngai akoretwo akiaria na ndimwiraga nie ngatiga kwaria ria Ngai akanjira ni uguo tondu niwe wekirire ndumiriri icio nyingi thiini wakwa cigikorwo cie nyingi riu tondu akinjirie kinya riria ngakwira ni uguo ri ndigikete itinjathikire mugambo wa mwene ko nikio nie ona ndoka ndiagaga undu mugeni tondu Ngai ni anjaragiria na njira itiganite ndikiwe nie ndikire na uru ngoretwo ndi mwega na njokie ngatho ni tondu wa mundu wothe andu aria makoretwo makirugama na ithui horo-ini wa waki wa kanitha gwiciria riu buru iria irathondekagwo ni iranjirie muthenya wa ira na ni njui next week tuka kumera ni ndiku ari kurikia turarikia nigetha
nayo turaco ithirikirire hari gatigarite nä tå ronete kå rä a mekä te athä nä gatå mere teraco nä yambä tie ĩno nä mekå ndå mä te makanjä ra rä u mabundi nä mabatara gå thiä gå thambia harä a mekä rä te nä getha macoke mathi na mbere na gwä kä ra kå u rä u nä ndä rarandå rwo ndamera niä tå ndå ngå na må nje nä ngå mwä ra tondå kå u gwekä rä two nä kwendaga gå gathambio gå tigaikare må no gå tathambä te na rä u nä ndä ragä kena tondå he handå bå yarä na icio nä yo hambire gå cokerwo nä getha teraco ndä goke gwä kä rwo coke thå ke ndä gatå ke koguo nä moke mathambie tondå na ngwiciria rä u wiki ä rä ä ngä tåkoma gå korwo makä rä kä rä ria gå kå ngä tondå nä tuonete andå merutä ire makarå gama na ithuä må no må no må no na nä njå Ngai nä gå teithia nawe å tigarä te cia nä tå rabatara må thä nä njiguire nä tå rabatara kä ndå thimiti ta må huko igana rä mwe rä a 20 nä kanitha nene we nä wonire harä harekä ro handå harahå thä ra kathindå na njä ra nguhä kumenya kathira nene kathindå nä rä o rä tä kagwo ĩno nä kathindå na toro å guo gå kä rä na indo ta rangi indo ta tairå indo ta finishing cia icio no tå rä kä ra cicio fittings cia thitima na ndå na indo iria ingĩ ciothe igũkorwo igĩbatarania nĩguo rĩu nĩyo ndaiga mũndũ angĩhota gũtũgũrĩra mũhuko ũmwe wa thimiti ona nĩ atarĩ ngiri tondũ nĩ 800 merĩ magakorwo nĩ bundi kana transport no tũhote kũrĩkia nyamũ ĩyo wega mũno na nĩ ngũkena mũno arĩa matũgũrĩire thimiti ĩrĩa yambĩrĩirie wĩra ũcio arĩa matũgũrĩire kagoto arĩa matũgũrĩire mũthanga red soil ĩrĩa tũrethaga nä yothe rä u nä njite nä arä kä rä gå itwo må thenya wa ira koguo nä tå thiä wega må no rä u kä rä a tå rabatara hau no thimiti koguo tå ngä ona andå igana rä mwe rä a 20 matå he må ndå ngiri nä twarä kia agä korwo he må ndå mwe kwä rutä ra onokorwo wä na thimiti wendagia thimiti nä å kwenda gå tå rehere nä tå gå kena na njuge Ngai amå rathime rä u ndiä må thenya wa må thä ndiä na maå ndå maingä no ndaigua kwenda kwarä ria andå Ngai kiugo gä a kå momä rä ria mekä ra mwä hoko na njoke nä mere atä o tå guo auga horo tå tå rä te tå heanä te haha na nä mona nä ndärona kinya komenti-inä andå makä å ria ä kaä må ndå å yå arä serious ä kaä å horo kanginyanä ra tondå hä ndä ä rä a Ngai araria kana hä ndä ä rä a roho wa Ngai araria andå aingä matiä tä kagia na ũnabii naguo wĩtĩkagio hĩndĩ ĩrĩa wakinyanĩra koguo nĩ njũĩ andũ arĩa marorio ũguo rĩ nĩ andũ arĩa twanjanĩtie nao kuma 2019 tũgoka kinya ihinda-inĩ rĩrĩ na ndĩronire kinya kanitha-inĩ Sunday gũkĩte andũ makaiga niĩ ndoka gũkũhoya mũhera na ũndekere niĩ ndĩrĩ ũmwe wa arĩa makũrumaga mũno ũkĩheana ndũmĩrĩri na rĩu niĩ njũkĩte ũndekere na ndĩthomaga gũkũ tondũ niĩ nĩ ngoma wahũthĩrĩte tondũ nĩ ndarigagwo ũrauga atĩa o hĩndĩ ũgatigũkauga o hĩndĩ ũkauga ũũ andũ mangĩrora page-inĩ yakwa ya Ref Maina wa OTC nĩ mũkuona akiuga niĩ ndĩrĩ ũmwe ndakũrumaga kwanja mũno na ndagũthũire mũno rĩu ngwĩciria ũhoro wa Ngai rĩrĩa ũrakĩheanwo hĩndĩ ĩyo andũ matihotaga kũiyũkia ndagĩka ĩyo no tũgũkiuga Ngai nĩ mwega tondũ niĩ ngoro-inĩ yakwa ndikoragwo na ha kũiga maũndũ na nĩ nyendete andũ othe na andũ arĩa othe mũtũcereire kanitha-inĩ Ngai amũrathime mũtũcereire mũno na rĩti nene mũno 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 ngacokia ngatho ngaiga Ngai amũrathime rĩu nĩ ũndũ ũrĩa ngwenda kũmwĩra nĩ atĩ mũmenye niĩ ũndũ ũrĩa ngũmũhatĩrĩria mũno naguo nĩ atĩ nĩ ũhoro wa mahoya na ndĩmwĩre twaga mahoya kwĩna thĩna mũnene mũno thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo ngwĩciria ũhoro ũcio wĩ mabuku-inĩ kĩndũ merĩ kana matatũ nĩ ũraiga andũ a bũrũri mangĩkaga kũiguana kana ũthamaki ũkanĩrĩre Ngai nĩ agatũma bũrũri ũcio ũgĩe na ng'aragu na nĩ agatũma bũrũri ũcio ũritũhe mũno na ũthamaki ũkanĩrĩre kiugo kĩa Ngai gĩtihenanagia tondũ ũguo nĩguo kũrĩ ambunge aitũ nĩ mokanĩrĩire maseneti nĩ mokanĩrĩire ahunjia nĩ tũkanĩrĩire aciari nĩ tũkanĩrĩire nayo Biblia ĩkauga atĩ bũrũri wagaga thayũ na gũkagĩa ng'aragu rĩu niĩ nĩ ngwenda kwarĩria mũndũ ũmwe wĩ haha ũnjĩroreire ihinda rĩrĩ tũrĩ o mũndũ nĩ etware mbere ya Ngai na tũgerie kũhoera bũrũri na tũgerie kũhoera atongoria aitũ tũhoere makanitha maitũ tũhoere aciari aitũ tondũ kĩhonia kĩa bũrũri ũyũ kĩ guoko-inĩ kwa Ngai na nĩkĩo ndĩramwĩrire atĩ
ona deputy president Rigathi wa Gachagua angiehera giti-ini kiu tiguo kungigia na kihonia Githuri Kindiki onake kureho giti-ini kiu tiguo kungigia na kihonia ni gukurituha muno na kuro mwaririkana tukimwira hoya itue Ngai atuhe muthamaki na ti urugo Ngai agituhete uyu atuheire tondu atuhete na gitumi giake no ni atiriri ni wega gwitagia maundu mamwe na mahoya tondu rira wagia na kindu kiu ndugitetie na njira ya mahoya Ngai ndakoragwo akiui na nikio wonaga ona mundu ngari ya mbere tondu mundu atena ngari ya mbere Ngai ni akoragwo amiui tondu mundu ni ahoyaga Ngai ukahe ngari Ngai no nyende ngaikara maisha maya no riu thina ni riria ukagia ya mbere ya keri yo na nduhoithagiria tondu riu ukiui riu e ordinary wacio no ni kwenda kuga atiriri Ngai arotuteithia na atuiguire tha na Ngai aiguire muthamaki witu tha amuteithie amuonie kiria kiraria bururi na maundu maya marekika timo mekurehe kihonia ni ekurituhiro muno ni maundu ithio ni tukurituhiro muno ni maundu ni undu ringi mwihoya ni tuthie mahoya-ini no tondu mahoya no mo marituteithia no mo mariteithia kanitha ni urona riu kanitha ni ndakwirite kwi hindi gakinya kanitha cianjie gukirira riu kanitha ni njukirire wega ni urona kinya macibo mathiete kuhingithia kanitha riu ona turorete ku na no riria nderaga andu thirikari iri goka ndikahinyiriria kanitha na nikahutia kanitha na ihutia inene muno ihutia rina githingithia kiundu gia kumakania kuguo ngenda kumwira atiriri mwimenyererei tondu Ngai ni gwite nayo kanitha haria kahutirio niguo thamaki ugathingitha muno kuguo riu ni ndirarigwo atiri undu Ngai maundu mane waritie ri ati thamaki uria uroka ni ukahutia kanitha ri na riu ningi kanitha no wahutio ri na nitwekirirwo mawatho ri tukurora na kuri toka ndigukiwa ni kanitha ni kuhingo irahingo aikorwo ria pagutuma kihunjio gwa ucirecia ngagwa ciburi ikamba guthikiririo na guguka andu aigana ri riu haria tukinyite bururi uyu ukihana mabururi maya ma Arabu riu kanitha ni guthira irathira nigetha riu ri tukihoithio mihianano kana tuhoithio Ngai iria marakienda no ni atiriri iguru ni kuri Ngai na nikio ndiramwira turirei mahoya-ini tondu twaga kurira mahoya-ini ni gukurituha muno nie ni maundu maingi tia kumuringiriria mahoya ndumiriri ni tuheanite maundu maingi muno njoge gwira parothi ni ati bururi uyu ni ukwenda uhoero muno ni tondu maandamano mirurungano ndamurira ni kuronekana mirurungano emiingi muno ona tugire kuria KICC mweri wa 7 mweri 8 wa 7 last year tugira ati ni gukorwo na mirurungano miingi muno itarathira na ni ndirona mirurungano emiingi muno kinya tamu ino yothe yani mirurungano kinya ngidiramenyekana ni yaki ona ingi nduraiguite we uri onago news-ini kuma mirurungano kwina mirurungano tondu kwina kiroho gikuo kirageria kurwa no thamaki uria wikuo yani kwina thamaki na kio thamaki no maroho maya ni marageria kurwa muno koguo ni no njugi atiriri tuhoere bururi muno tondu thina mirurungano iyo nie ni ndirona viu bururi wa Kenya kugite maandamano matari monekana maandamano megwiko kinya riu tiga Gen Z maandamano megwiko kinya ni andu akuru andu othe maumire maandamano meguthingithia andu muno andu aitu ni tuhoe Ngai ateithie mandagitari maitu Ngai ateithie arimu aitu Ngai ateithie wana boda ona mama boga ona ithu atungatiri Ngai atuteithie na tuiguire tha ndirona mirurungano minene muno ndirona kwina maandamano manene muno na gutire kuonekana maandamano ta maria megwiko na nie ndiramenya ni makina mekuma kuna mekwanjia atia ona hindi ya Gen Z ndamurite kwina andu Ngai ekwarahura gwiko maandamano na maandamano mau ni makamakia andu riu ri kimenye kwina maandamano mangi maroka tutoi ni maki njugi atiriri hindi ya yothe maandamano moka baruthi gutigagirirwo ni kwaitika thakame wimenyerere maundu mamwe na ndikio ndiramwira tuthie mahoya-ini tondu through mahoya ni kuri no hotani wa Ngai humburagira ibuku ria Jona hau imwe nigetha andu aya gwenda kumahe ndumiriri na ndwarithanie horo ucio uhoro uyu wa kiugo kia Ngai no horo ria ndiraria tondu ni njui ni ugutuika uteithio hari we
we ututhikagiriria we utiyaga mugambo uyu we utiyaga mugambo wa Ngai itikira tu kuigua na witikire kuhoya na Ngai ni wika maundu mega no tukoretwo tugithiururuka ndathiururuka uguo ngathii ngihoyaga kuria Ngai andeithia na kuria guothe twahuragwo na mahiga hindi yo twaheanaga ndumiriri hindi ya thirikari ya Uhuru Muigai wa Kenyatta no ndirahitukira kumakaiga ni watwirite we ukwenda tuthiururuke hamwe nduke we wi kunene ri ona ugitwikira maguta rita imwe Ngai no egukurathima na wike maundu mega ndie ndienda twaria uhoro wa mundu ugwitwo Jona tondu bururi witu kiria kina thini wa bururi wa Kenya ni Jona twinake na tutire turamenya Jona uyu no eha aikarite ha ehithite ha tondu Biblia igitwariria wega iraria uhoro wa mundu gwitwo Jona hindi ria atumirwo Nineve no nake atumo Nineve handu hathie kuria atumitwo ri athire kwihitha kundu kungi othire kuingira merikabu nigetha orire Tarisisi akariganirwo atiriri Ngai uyu wa irima-ini ri eciragia athi kwihitha ri Ngai ndekumuona eciragia kuria guthie kuingira ri Ngai ndekumenya Ngai ni hatonaga eciragia Ngai no wa irima-ini onaga kuria kwina irima onaga kuria kwina utheri no ingiingira nduma-ini ri Ngai uyu ndangimenya kuria ndi na ndanginyona no akiriganirwo atiriri Ngai uria wamutumite niwe Ngai wa utheri-ini na niwe Ngai wa nduma-ini na nikio nabangite gwika maundu macio mothe eciritie Ngai ndekumuona Ngai nake akimunyita na njira ingi nigetha atware ndumiriri kuria Ngai arenda na ndenda kuga atiriri ona ithuĩ no Ngai watunyitire tukorwo tutingiri haha tungianogire tene tondu wa kuhurwo ni andu tondu wa kuigua ciugo njuru no ni tondu Ngai ni arenda ndumiriri ino ikinyire andu nikio tutetwanoga na tutikanoga ndenda kuga atiriri maundu maria mothe ungikorwo uwika no wike andu matekumenya no wike na wiciria ni wihithite muno no reke ngwire ndungihota kwihitha Ngai na nikio ndiraiga bururi witu ni ugite Jona uria tutari turamenya atiriri Jona uyu eku na akoragwo ehithite ha Jona ari kanitha-ini arenda kanitha ithire Jona ni tonyete makanitha-ini arenda kugia na mawatho ma kanitha ma kuhinyiriria makanitha tondu uyu no wira wa Jona no ni atiriri Ngai witu ni eguka na ni egututeithia tuthomere hau Jona cigana hau ithatu imwe sorry 1 na riri ndumiriri ya Jehova ni yakinyiriire Jona muru wa Mitai akirwo atiriri ukira uthi itura inene ria Nineve na urihunjirie ukirikanagia ni gukorwo waganu wario ni wambatite wakinya o hari nie waganu wario ni wambatite ukira we uthie ithuĩ wĩra witũ baruthi nĩ kũhunjĩria andũ wĩra witũ nĩ gũkinyĩria andũ ndũmĩrĩri no Ngai akaiga atĩ ũkĩra ũthiĩ ũmatwarĩre ndũmĩrĩri nĩ tondũ waganu wao rĩ rĩu nĩ wambatĩte mũno tondũ Ngai ndahũraga mũndũ waganu ũtaihũrĩrĩire Ngai ahũraga mũndũ waganu waku warĩkia kũihũrĩrĩra wega nĩho Ngai onaga ha gũkũrutia no nĩ atĩrĩrĩ akĩrwo thiĩ ũkere andũ acio waganu wao rĩ no wambatĩrĩte mũno na nĩ ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ nĩ kũgĩte na mũndũ ũtũmĩte waganu ũyũ wambatĩre mũno nĩ kũgĩte na mũndũ ũtũmĩte bũrũri ũyũ witũ wage thayũ nĩ kũrĩ na mũndũ ũtũmĩte bũrũri ũyũ ũgĩe na roho wa lesbian andũ mahikanagie arũme kwa arũme nĩ kũgĩte na mũndũ ũtũmĩte bũrũri ũyũ atĩ kanitha rĩu harĩa kinyĩte no ĩhingwo ndagĩka yothe nĩ kũkinyĩte handũ waganu ũkambata mũno barũthi na nĩkĩo andũ maroragana na andũ matiraigua thoni rĩu ũmũthĩ na ira nĩ ndĩraiguire kĩrĩa news-inĩ atĩ Thĩka na Nairobi Thĩka na Nairobi Thĩka ithĩ to Kiambu atĩ kwĩna andũ magana ma mĩrongo andũ makuĩte andũ moragĩtwo na matirĩ marona andũ ao agũthiĩ kũmathika rĩu mocarĩ ĩrehoyo ĩtĩkĩrio nĩ igoti ĩthike mĩĩrĩ ĩyo waganu ũyũ nĩ ũkinyĩrĩire Ngai
tondu andu aya moragitwo ri moragitwo ni andu moragitwo ni mundu witwite o Jona. Andu aya moragitwo magaikio ngunia ta uhoro wa Kware no wathirire. Andu aya moragirwo Kware uhoro ucio no wathirire. Maundu maingi muno marekika bururi uyu, maundu maingi muno twahenirio namo, maundu maingi muno mekikite, no Ngai akaiga atiriri waganu wa bururi uyu ri ni ukinyereire Ngai, waganu wa watungatiri ri ni ukinyereire Ngai, waganu wa muthamaki ri ni ukinyereire Ngai, waganu wa wana boda boda ri ni ukinyereire Ngai. Tugwika atia na Ngai ni arenda twirire, Ngai ni arenda kuonia bururi, egutuoneria bururi twi mwena uriku, athamaki aitu, atongoria aitu, no kinya twitikire kuma ngathi-ini yo turi, no kinya twitikire kunyiha tucoke thi tukaire Ngai nigetha Ngai witu nake etikire gutuigua. Ni tondu Jona aratonyire kuria mbunge no mundu ro umwe aratonyo ni roho wa Jona, arahurithania mbunge haria riu mbunge kinyite. Ndia kwiraga ona abunge aria marahura rigathi ndia kwirire aria maraiga yes na aria maraiga no. Ihinda riao no riroka, riu speaker wa mbunge yo ri riu tiratwikire nake ni arehera ndatongoretie andu metige ndumiriri iria twaragia. Riu haha aria maigire yes na aria maigire no aingi ni marathi. Kimani wa Icũng'wa speaker wa mbunge akehera niwe next, na meguthi meheretio na nimekweherio muno, na nimugwitikia Ngai ni aragia tondu andu aya matwikire Jona magitunya mbunge makimitua yao, magitunya mbunge makiriganirwo ni uria mereire Wanjiku, magitunya mbunge makiaga ngoro ya tha. Ona andu na makua inyuĩ mutimakaga, bata ni muhitukirie misara, bata ni maundu manyu maria murenda mahituke. Jona ri atonya mbunge ri akamukira mahaki, we ndari na thina na bururi tondu Jona niwona ni kura arorera ta icisi. Koguo Nineve ri yenda guthira ri ndithire. Umuthi twina mbunge matari tha na bururi, twina atongoria matari tha na kanitha, twina atongoria matari tha. Andu marakuica kahora uhoro ucio ni wathirire, andu makuite kuria Kware uhoro ucio ni wathirire. Tugwika atia na tondu Jona arenda bururi uthire, Jona arekena muno hindi ria ekuona muthamaki witu makirua na munini wake. No Jona utonyete ho, reke ngwire mundu wa Ngai ni Jona utiganithitie ona ukarigwo atiriri andu aya ona mamenanitie uguo othe ri hatiri umwe uratonyo ni roho wa Ngai ageciria arekere uria ungi. Thutha wa ihinda ria mwaka mugima ria kuhuruka riu, Hekalu Properties Limited ni tukumatheirio ringi turakuruguriria itura ria riri ritari na goro o guku Konza. Karibu thiini wa Zion City Konza, no ndagika 45 kuma JKIA, ithaa rimwe kuma Nairobi CBD na ndagika 5 kuma gate ya Konza International Techno City. Brotish ni cia 50 by 100 na turakwenderia thogora wa 690 cash na 750 na installment. Igirira deposit ya shiringi 100 icio ingi urihe kwa ihinda ria mieri 6 na ndukariganirwo. Thogora uyu ni inclusive of title deed. Gutire kwaiguikana thogora ungi ta uyu Konza uri ndagika 5 kuma gate ya Konza International Techno City. Tuhurire thimu riu wigwatire gaburoti ka raithi Konza. Namba ni 0798 008 008 warie na Farodhi, kana 0706 002338 warie na Alfred uria niwe CEO. Zion City Konza, itora ria riri ririo rareherwo ni Hekalu Properties Limited. Ukai tuigithie Konza tutonge hamwe kurekanira tu tondu he roho wa Jona wekire atia watonyire gatagati. Tugwika atia nigetha roho uyu wa Jona ukue? Tugwika atia tondu roho uyu wa Jona ri uraimire mbunge, urathi seneti, uraima seneti, riu wi igoti-ini, ume igoti-ini utwaro kuria kungi. Kwagite andu mangiuga ndetu ino onokorwo uguo noguo ihana, ithuĩ nĩ twahuthĩkire ta Jona
tukienda itura ringaũranio nikio ithuĩ tũthia tũhakagwo tukienda tukahũrithania bũrũri nikio ithuĩ tũhakagwo gũtarĩria kiugo kĩu atĩa heno ũndũ ndĩrenda gwĩtarĩria tondũ hĩndĩ ĩrĩa wamũkĩra ihaki-rĩ bũrũri witũ waga thayũ-rĩ ũhana Jona ũrĩa wathiaga kwĩhitha nĩgetha andũ a Ngai manino nawe-rĩ wamũkĩra ihaki bũrũri waku ũthire ũkariganĩrwo atĩrĩrĩ onawe-rĩ ũrĩ o mwene bũrũri ũyũ we-rĩ bũrũri ũyũ-rĩ wĩ wa bata mũno niĩ ndĩ wa bata no wĩ ũgatua wĩ wa bata kũngĩra koguo niĩ ngĩthira wĩ ũgunĩke-rĩ kĩu nĩkĩo gĩkeno gĩaku no nĩ atĩrĩrĩ roho wothe wa Jona wa kũnina bũrũri witũ roho wothe wa Jona wa kwaga kũrekanĩra roho wothe wa Jona wa gũtũra tũhũrithanagia bũrũri ũrokinya mũico thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ tũtongoria-inĩ ona mĩciĩ-inĩ gwitũ nĩ kũrĩ na roho wa Jona. Roho wa Jona wĩkuo mũndũ nĩ arona biũ mũciĩ waku nĩ gũthira ũrathira na akamenya biũ nĩ ũrahũthĩka ta Jona nĩ aramenya mũciĩ nĩ gũthira ũrathira no ndangĩkwĩra nĩ aramenya he kĩrĩa gĩkũrĩaga na ndangĩkwĩra we akirĩte ũguo kinya rĩrĩa ũkang'aũkana wang'aũkana auge na no ndonete na no ndecirĩtie nĩ ndendete gũkwĩra roho wothe wa Jona wa gũkenerera ũru ũrotũma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩnjũĩ nĩ maũndũ maingĩ mũno makorire Jona nĩgetha gũtuĩke nĩakinyia ndũmĩrĩri na niĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ tũgĩthiĩ gũthoma karaini kau kangĩ Ngai arogera njĩra o yothe ĩrĩa angĩgera nĩgetha bũrũri witũ ũgĩe na thayũ. Ngai arogera njĩra o yothe ĩrĩa angĩgera nĩgetha bũrũri witũ ũgĩe na ngwatanĩro ũgĩe na wendo na tũthiĩ kũnene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tũthomere karaini kau kangĩ. No Jona agĩũkĩra nĩguo orĩre Jehova akĩerekera Tarishishi agĩikũrũka nginya Jopa na agĩkorerera marikabu yathiaga Tarishishi. Arĩkia kũrĩha thogora wa rũgendo akĩingĩra marikabu nĩguo athiĩ Tarishishi orĩre Jehova. No rĩrĩ Jehova akĩrehe rũhuho rũnene kũu iria-inĩ gũkĩgĩa iria-inĩ gũkĩgĩa kĩhuhũkanio kĩnene mũno hakuhĩ marikabu-inĩ kana hakuhĩ marikabu ĩyo yunĩkange. Cũthĩrĩria one nĩkĩ gĩatũma kũgĩe na kĩhuhũkanio kĩnene nĩkĩ marikabu eka na no ĩtũrĩte kuĩte andũ no ĩtũrĩte ĩkuĩte mĩrigo thĩna woneka nĩkĩ nĩ tondũ wa mũndũ ũgwĩtwo Jona kũrĩa gũtũmĩtwo athiĩ nĩ Ngai-rĩ nĩ arega gũthiĩ arora Tarishishi akora marikabu nĩ gũkũrĩra akũra athiĩ arĩha na ingĩra thĩinĩ kwanja Biblia yugaga atĩrĩrĩ aingĩra thĩinĩ-rĩ athire na kũu thĩinĩ piũ koguo mũndũ ethaga njĩra ya kwĩhitha ũmũthĩ ũyũ noguo twĩ na andũ marageria kwĩhitha nĩ maramenya nĩo mararĩa bũrũri nĩ maramenya kĩrĩa kĩranina bũrũri no mehithĩte na kũu thĩinĩ mageciria matikũmenyekana no nĩ atĩrĩrĩ ritho rĩa Jehova nĩrĩonaga maitho ma Jehova matirĩ njereri kiugo kĩa Ngai kiuga atĩrĩrĩ nake Jona-rĩ thĩinĩ wa marikabu ĩyo-rĩ nĩ ũtũmire kũgĩa hathara nene mũno nĩ tondũ andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa marikabu hĩndĩ ĩrĩa yanjirie kũyumbayumba na gũkĩgĩa na kĩhuhũkanio kĩnene gĩokire nĩ tondũ wa mũndũ ũmwe waregete gũtwara ndũmĩrĩri ũgwĩtwo Jona na nĩ mũthenya wa ũmũthĩ ndĩroria atĩrĩrĩ Jona wa gũtwara ndũmĩrĩri-rĩ Jona ũrĩa ũtegũkenerera ũru-rĩ Jona ũrĩa ũtegũkenerera rĩrĩa ũrona ũru-rĩ ekuma nako na nĩũrona kĩhuhũkanio gĩoka iria-inĩ nĩ tondũ wa Jona wa kwerekera kũrĩa atatũmĩtwo nĩ Ngai na wa andũ arĩa mekuo matũmwo nĩ Ngai ihinda-inĩ rĩrĩ andũ makarega kũmathikĩrĩria kĩhuhũkanio gĩgĩũka kĩnene gĩgĩthingithia marikabu makĩambĩrĩria gũkaya makĩambĩrĩria kuga mbu makĩanjia kwĩrana tũgwĩka atĩa makĩambĩrĩria kuona gũthira mũthenya wa ũmũthĩ marikabu ya bũrũri nĩ thingithĩte mũno nĩ nyenyete mũno na tũtiramenya kĩrĩa gĩkũhoreria tondũ ũkũrĩkũrĩrio nĩ seneti nĩ tũgũthira ũkũrĩkũrĩrio nĩ mbunge nĩ tũgũthira ũkũrĩkũrĩrio nĩ kanitha nĩ tũgũthira tondũ wothe gũtirĩ kũndũ kũrĩ thayũ. Ta thoma hau rĩngĩ ta cokera hau rĩngĩ ndaigua tarĩ na ũhoro atĩ no Jona agĩũkĩra nĩguo orĩre Jehova
akerekera Tarishishi agĩikũrũka nginya Jopa na agĩkorerera marikabu yathiaga Tarishishi. Arĩkia kũrĩha thogora wa rũgendo akĩingĩra marikabu nĩguo athiĩ Tarishishi orire Jehova. No rĩrĩ Jehova akĩrehe rũhuho rũnene kũu iria-inĩ, gũkĩgĩa kĩhuhũkanio kĩnene mũno hakuhĩ marikabu ĩyo yunĩkange. Asante. Mũndũ nĩ kũrora nĩgetha athiĩ akehithe. Ũmũthĩ reke ngwĩre barũthi, bũrũri witũ nĩ ũrĩte. Na tũtikae gwĩciria no ũtongoria-inĩ, tũtikae gwĩciria no makanitha-inĩ, kinya mĩciĩ-inĩ nĩ tũrĩte. Na nĩkĩo ũrakora bamĩrĩ nĩ tũranire igoti-inĩ. Gĩkĩ no kĩhuhũkanio gĩa kuga atĩrĩrĩ, bũrũri ti mwega, bũrũri gũtirĩ thayũ. Nĩ ũrakora andũ a bamĩrĩ makĩũragana tondũ gũtirĩ na thayũ. Merikabu rĩ nĩ ĩrayumbayumba mũno tondũ deputy president rĩ thaa ici merikabu yake rĩ nĩ ĩrayumbayumba, ya senate nĩ ĩrayumbayumba, ĩno ĩngĩ ya bunge nĩ ĩrayumbayumba, ya igoti-inĩ nĩ ĩrayumbayumba, ngoro ya mũthamaki nĩ ĩrayumbayumba tondũ nake ndoĩ marigĩrĩrio ma ndeto ĩno. Merikabu ya bũrũri rĩ nĩkĩ gĩatũma ĩrainainio tondũ nĩ kwagĩire na atongoria mahenanirie magĩũka makĩra andũ nĩ tũrĩkaga ũũ. Ta cũthĩrĩria mũndũ Ngai ngwĩre, ta rĩu rĩ ũngĩrora matukũ merĩga gũkorwo ho rĩ, onokorwo ũndũ ũcio ndwĩkagwo rĩu mũno rĩ, na ndiĩrĩga kuona he hĩndĩ bengi ciekĩraga tũhema nja makĩingĩria andũ, makĩregister andũ, magathiĩ kũndũ ta taũni-inĩ magekĩra hema ũguo. Merikabu rĩu nĩ kĩyumbayumbĩte tondũ o acio marehaga hema nja rĩ, magatũregister na magatũthaitha rĩ, ũmũthĩ ũyũ rĩ nĩo maratũtaha. Mokire gũtũgĩra matũingĩrie thĩinĩ, matũgucĩrĩrie, macoke manje gũtũtaha tondũ merikabu nĩ yanjĩtie kũyumbayumba. Ngũria atĩrĩrĩ, twagĩire na kĩndũ gĩgwĩtwo boda boda nĩgetha anake aitũ marutage wĩra nacio. No boda boda nyingĩ cituĩkĩte cia andũ amwe gũthiaga kũiya nacio tondũ bũrũri witũ ũrayumbayumba na mĩena yothe. Ndiũĩ nĩ nakũ tũkũrĩra. Arĩa me Kenya no kũrĩra mararĩra nĩ mĩrimũ tondũ merikabu nĩ ĩrainaina mũno, nĩ ĩrathingitha andũ aitũ arĩa me mabũrũri ma nanja. Ona mathiĩ nja matirakorwo na thayũ, amwe nĩ magire maratathi tondũ merikabu yao nĩ ĩrayumbayumba. Tũgwĩka atĩa? Makũmbĩ ma maĩ rĩ no marahũrana, merikabu rĩ nĩ ĩrahurutana ĩrorete gũtharũka. Tũgwĩka atĩa merikabu ĩtanatharũka nĩgetha tũthire? Tũgwĩka atĩa nĩgetha tũkaĩre Ngai witũ nĩgetha atũigue? Tondũ gũtirĩ hĩndĩ Ngai ndokaga atambĩte kũrĩrĩrwo. Koguo no kinya tũrĩrĩre Ngai, no kinya tũmũkaĩre nĩgetha etĩkĩre gũka. Ngai ndangĩũka gũgĩthekagwo, Ngai ndangĩũka biacara yaku rĩrĩa yagĩrĩte hĩndĩ ĩyo ndũngĩririkana kũhoya Ngai. Ngai okaga hĩndĩ ĩrĩa kũrarĩrwo, Ngai okaga hĩndĩ ĩrĩa kũrakayo nĩgetha ateithie andũ ake. Hũi Jona agĩikara merikabu-inĩ, ona rĩrĩa arayumbayumba nĩ aramenya na agakoma na akang'orota, no nĩ aramenya mahĩtia make. Ũmũthĩ twĩna Jona makomire na makĩng'orota, nĩ marona bũrũri witũ harĩa ũrorete, nĩ marona atĩ harĩa twerekeire rĩu tũtangĩhoya Ngai kwĩna thĩna mũnene mũno. No we nĩ ũramenya atĩrĩrĩ, we wĩna hinya na ũhoti wa kũhonokia bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. No ũkomete ũkang'orota weterere ũthire wĩroreire na maitho, no nĩ atĩrĩrĩ, maitho ma Jehova matirĩ njereri, ritho rĩa Jehova nĩ rĩonaga nduma-inĩ, rĩkona ũtheri-inĩ, rĩkona marima-inĩ, rĩkona irĩma-inĩ. Ngai witũ arotũhonokia. Arĩa othe megũkorwo magĩkaĩra Ngai, Ngai arotũhonokia. Arĩa megũkaĩra Ngai nĩ tondũ wa bũrũri ũyũ, tũthiũrũrũke bũrũri ũyũ twĩhumĩte nguo cia makunia, Ngai witũ ndekwaga gũka. Tondũ rĩrĩa marĩ merikabu-inĩ nĩ mendire kũmenya nĩkĩĩ gĩkĩ gĩatũma kũhurutane ũũ. Kaĩ gũtarĩ na andũ marenda kũmenya bũrũri nĩkĩĩ gĩtũmire ũhurutane ũũ? Nĩkĩĩ bũrũri wagire thayũ? Atĩ kanitha nĩwe ngĩrehe thayũ. Tuko wapi sasa? Mũhuhutanĩire
tutatanĩire gũtirĩ ũraigua ũrĩa ũngĩ atungatĩri o mũndũ omete na kanitha gake arĩa angĩ online nĩ arĩa angĩ nĩ kũrumania tondũ merikabu nĩ ĩthingithĩte mũno tũkĩrĩrwo maũndũ manene thirikari ĩno yoka na nĩ wega kwĩrĩrwo nĩ kwega no nĩ atĩrĩrĩ merikabu nĩ hurutanĩte tondũ hatiarĩ na mũthingi no Ngai witũ arĩa megũkaĩra Ngai na maikare thĩinĩ wake Ngai no arĩtũiguĩra tha we wĩ kĩhuhũkanio-inĩ kĩu gĩthingithia kĩu kĩrakwagithia thayũ kĩu kĩratũma maũndũ maku mage kũgacĩra kĩu kĩratũma ũikare wĩthikĩire gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩgũteithia tiga Jehova Ngai nĩ tũkaĩre Ngai tondũ nĩwe wĩna ũteithio witũ thoma hau hangĩ atwari ayothe makĩmaka na o mũndũ agĩkaĩra Ngai yake magĩcoka magĩikia mĩrigo iria-inĩ nĩgetha marikabu ĩhũthe no Jona nĩ ikũrũkĩte kũu marikabu thĩinĩ na agakoma toro mũnene ĩndo agĩigua agakoma toro we ndena rĩu arĩa kũrĩa gũtũmĩtwo marothira arĩa me marikabu-inĩ marothira we ndarĩ na rĩu aingĩra na akoma no nĩ atĩrĩrĩ andũ arĩa marĩ marikabu-inĩ nĩ mathire hathara yarĩ nene mũno tondũ nĩ manjirie gwĩcirĩria merikabu ĩno rĩ tokorwo nĩ gũkua ĩkuĩte indo nyingĩ nĩkĩo ĩreka atĩa gwĩra andũ atĩa gĩkũĩrwo mũgĩthiĩ agĩkora kwĩrĩra nĩ indo ĩkuĩte nyingĩ ĩkaga balance kana ĩkaritũhĩrwo makĩrana atĩrĩrĩ nĩ tuoye indo imwe tũcikie iria-inĩ nĩgetha merikabu ĩhũthahũthĩrwo tuone kana nĩ gũtiga gũtebeba reke ngwĩre barũthi mũndũ oimĩte kũgĩra mĩtumba na container mũndũ wagĩrĩte iratũ mũndũ oimĩte China kũgĩra indo cia thitima indo ciothe cikĩoyo igĩikagio rũĩ tondũ andũ merana nĩ ũritũ ũratũma ĩkĩte ũmũthĩ ũyũ kĩrĩa andũ mareciria nĩkĩo kĩragagia bũrũri tikĩo tondũ meciririe nĩ ũritũ wa mĩrigo makĩikia indo nyingĩ mũno iria-inĩ no merikabu ndĩigana kũhorera andũ nĩ mareciria ng'ania angĩehera gĩtĩ-inĩ Rigathi angĩehera gĩtĩ-inĩ tũrehe Kindiki nĩkuo kũngĩgĩa thayũ na nĩguo mbia cingĩanjia kwĩikagia mũhuko angĩkorwo ikirie muo kana mwatwĩrĩte tũgaikagio mbia mũhuko ona rĩu tũtirĩ mbia mũngĩikia mũhuko hakuna kinya rĩrĩa mũgwĩtĩkĩra kũmenya kĩrĩa kĩratũma bũrũri ũyumbayumbe tondũ nĩ tũgũthiĩ hathara nene mũno tweherie atongoria aingĩ mũno tũmaikate itĩ-inĩ angĩ mahagũrwo angĩ mabuto tũgĩciria atĩrĩrĩ ng'ania ehera rĩ ona speaker wa mbunge ona ehera tiguo gũkũgĩa kĩhonia aca tondũ ũreciria atĩ kĩu nĩkĩo kĩratũma apana magĩikia indo nyingĩ mũno rũĩ nĩ tũthiĩte hathara nene mũno ya gwĩka maandamano nĩ tũthiĩte hathara nene mũno ya atongoria aitũ kũrũa na gũtirĩ kũragĩa kĩhonia nĩ tũthiĩte hathara nene mũno gũgekwo maandamano tũkona ciana citũ igĩkua ikoragwo igateo kware ũndũ mĩrĩ yao ĩtangĩmenyekana no nĩ atĩrĩrĩ tũgeciria kũragana rĩ kwĩna kĩhonia tuoraga Gen Z rĩ kwĩna kĩhonia wĩna ũreka marũrũngano wa gũthamo thigari rĩ ũgeciria kwĩna kĩhonia ũgeciria atĩrĩrĩ waruma mũthamaki rĩ kwĩna kĩhonia ũgeciria nawe wamenangania kana wathamĩra kĩama kĩna rĩ kwĩna kĩhonia ndĩrenda kũmwĩra atĩrĩrĩ kĩhonia kĩa bũrũri wa Kenya gĩtirĩ na kũu tũreciria maũndũ macio twĩnamo maingĩ maritũ mau manene tũgeciria nĩmo mau matingĩhonokia bũrũri angĩkorwo bũrũri ũyũ harĩa ũkinyĩte rĩu twĩ magoti-inĩ kĩhonia rĩ nĩ mũrona ta kĩ igoti-inĩ kĩhonia kĩa bũrũri nĩ ũrona ta gĩ seneti-inĩ kĩhonia kĩa mũtũrĩre waku rĩ nĩ ũrona ta kĩ hau ũrĩ nĩ ũrona ta kĩ hau ũrecirĩria nĩ ũrona ta kĩ harĩ ũguo rĩu ũreka hoya Ngai agũteithie na tũiguĩre tha andũ magĩthiĩ hathara o tũrĩa tũthiĩte hathara mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ wa andũ
magatwira turore na go taru mama twathire hathara tugiciria mabarothi tweheria uhuru na twamuruma bururi ni ukagira muno tugitongorio ni andu tukimuruma tukimuhura tukimucambia tukimwika maundu twiciritie ru mundu uyu ni utumite bururi urituhe tugithie hathara riu ithio ni ithio tuthiete hathara ya indo tondu riu ni be turetha na ni twamurumire na wa magithie hathara ya indo meciritie merikabu ni kuhutha hutha na tukiwa tutige muherera tukiwa tutiramwenda wewe maliza twende wewe uende atutaki familia ya Kenyatta umuthi uyu ri tugikora ni umuthi ni guturamenya ni twathire hathara kumuruma tondu kihonia kia bururi ri gitionekanire na ni tukuruta wira munene muno wa guthie kumwetha ningi riu nigetha atureke wone Hama dynasty tina wira munene muno andu itu ndimuheaga uhoro na ri korwo ciugo ici mwacigua wage kunyona nie wone Ngai wage kunyona nie uthikiririe kiugo giki kana ndomiriri iria Ngai akoragwo akiaria ona hari mundu thiete hathara nene muno ya gusukumana ya gutindika muru wa nyukwa mware wa nyukwa kumutwara igoti-ini kumwikithia maundu mukamenana kwanyu mugeciria mwamenana niguo gukuria kihonia eheria rumena ruu ambiririe gucokanirira kiu kiuru ri kiu mweriro kana muiguire kana mukiona ri Ngai arokieheria family yanyu inyitane tanake kwire barothi nona family cingigia thayo kanitha gia thayo borithi gia thayo bururi gia thayo tungimenanira ha tungiuraganira ku riu muthi kwikora ati Musa ni were irehoya igoti itikirio thike miri na wandu ri maretha miri ya andu ao ni magire ini nini tunafanya kihonia kiha kia bururi merikabu ri muthamaki ni amenye ni rayumba yumba rigathi amenye ni rayumba yumba wa Kenya ni mamenye turania tiriri tugwika atia baruthi tha ici reke ngwire bururi turabatara mahoya muthamaki arabatara andu akumunyitirira na mahoya tondu nake no ukorwo njireri agerete areciria niyo gukorwo nake njireri agerete areciria niyo kuhonia bururi ekorwo niyo ya guthukia makiria kunina nikiru arabatara na githeti mahoya mao makwa na maku niguo mundu tukiuga ndige muhoera ni athina kuu ni atuhenirie andu magikame na muthamaki wao bururi ugiaga thina to marairie wengi we aya tondu ucio munene wa marikabu agethie ariwe akimuria atiriri we ungihota gukoma atia ukira ukaire Ngai yaku no gukorwo yahota gutuigua twage guthira ningi atwaria marikabu makirana atiriri ukai tucuke miti niguo tumenye no urehete mutino uyu magicuka miti naguo muti ukigwira njono magicuka miti akigwira njona Raigo mundu uyu akorirwo akiurio we ukomete niki hindi ria merikabu irenda gutunina kuri andu makomire ona mangimenya bururi witu guthirira ha matingiaria no ni atiriri tawiurie Jona akomete ni aramenya uria ekite ndari na murigo na ni akoma na ni angorota umuthi uyu ri ni andu igana bururi witu rora niki tondu twina andu makomire toro wa kiroho metoro matiri kinyaga thamiri karakeraga mundu asa ndeko uguo bururi witu ni uguthuka ndeko hoyo kanitha ni iguthuka ndeko tarure roho wa lesbian uihurite makanitha-ini aria mahitukirie ri matiari na karoho na kanini kangia mateithirie tondu ni makomire toro wa kiroho toro wa kiroho tondu wi toro wa kiroho ndukoragwo kinya na thamiri ya gukania undu kana gukwira ureka ni uru tugwika atia magikirana ni tucuke miti no mutiri ukigwira mundu gwito Jona umuthi uyu ri tugitugucuka miti ngigwira andu igana Kenya kinya angi anene muno kinya tungatiri niyo matumite tondu menye ithui ni twagayanirie thamaki wa Uhuru na Ruto tugiuka gatagati tugituika mwatungatĩria Uhuru na aria angi ni Ruto kungitugucuka mitiri tokorwo tungikorwo twi hau turi a mbere ni ithuĩ twatumire bururi ugwe
gwa kahinda karaya matuko-inĩ mathiangu andũ mangĩakire nyũmba matiakorogaga mamĩtigaga tĩri thĩinĩ wa floor, magĩũka macenjetie ũrĩa mĩaka yathiaga o nginya makĩanjia gũkoroga floor. Ũndũ ũyũ ndũikarire mũno, matataũkĩirwo nĩ njĩra ĩngĩ ya gũtũma floor ĩnyorokio na yakwo Doxide na makĩona ta yathakara, no maikaikara magĩciria anga tiles nĩ cingĩatũmire floor ĩyo ĩgeme ona makĩria, no marora floor ĩyo matiaiganĩrire. Nĩ kuona harĩ ũthaka wagĩte wa mahũa na kĩndũ gĩtekwenyũkanga ona kĩngĩnyihia heho nĩ ũndũ wa ciana na andũ akũrũ. Rĩu ĩtĩkia kana ũrege, hau nĩho mataũkĩirwo nĩ wega wa gwĩkĩra terrazzo floor-inĩ ciothe, corridor-inĩ, stairs, flat roof igũrũ, cioro, riko, bafu na nja na kũngĩ kũingĩ. O rĩmwe makĩona gwathakara, ngoro ciao ikĩiganĩra, na nĩkĩo rĩu Express Terrazzo Center Bypass ĩrĩ haha nĩguo gũkinyĩrĩria itanya rĩaku harĩ wĩkĩri wa terrazzo floor-inĩ ya nyũmba ĩyo ũraka guothe bũrũri-inĩ. Mafundi maitũ nĩ mohĩgĩrĩire harĩ wĩkĩri wa terrazzo na ũbacĩrĩri mũnene, magĩtũmĩra materials cia gĩkĩro kĩa igũrũ nĩguo gũtigĩrĩra wendi wa ngoro yaku nĩ wahinga. Express Terrazzo Center Bypass tũkwendagĩria materials na tũgagwĩkĩra installations. Tũcerere Ruiru bypass ya Kamakis harĩa Karũgũrũ wahĩtũka RFH Hospital, kana ũtũhũrĩre thimũ 0798 333 000. Jona andĩkania rĩrĩ nĩmbarugaga ũndũ ũrĩa ũtigarĩte no weterera gĩkũkĩangoria ũyũ ũrokaga rũcinĩ kũruma mũthamaki. Aroka rũcinĩ kũruma mũthamaki. Rĩu Jona rĩ tarĩu tũcũthĩrĩria wone nĩ tarĩu thaa ici ingĩra andũ tigai kũruma mũthamaki rĩ no mekũnduma, tondũ matirona mũgambo wa Ngai kana Ngai akĩaria thĩinĩ wakwa, tondũ ũrĩa marenda thaa ici andũ othe matirenda mũthamaki. Harĩa no watwĩrĩte tigai kũruma, harĩa ndamerĩte tigai kũruma mũthamaki. Ũyũ aroka rĩ nĩ akaruma gũkĩra ũyũ rĩu mũraruma. Atĩ woiga handũ ha kũmũruma tondũ kũmũndugaga ũratũthika mũruma. Okay, ndũratwĩra tũgwĩka ũratwĩra twĩke atĩa? Wagĩtwĩra tũmũhoere na tũhoere bũrũri. Tũhoere bũrũri tamu nĩ tigai kũruma ũru mũgĩ wa Kenyatta. Ũyũ aroka akaruma makĩria. Rĩu thaa ici nĩ matige kũruma ũrĩa wĩkuo, bũrũri ũrabatara mahoya. Nake mũthamaki amenye kweheria Rigathi tikĩo kĩhonia, marekanĩre matuĩke kĩndũ kĩmwe, tondũ gũtirĩ mũndũ ũtehagia mũtĩ ũgĩkĩgwĩra mũndũ gwĩtwo Jona. Ta wĩyũrie ũmũthĩ kũngĩtwo gũcuka mĩtĩ rĩ, we wa kũgwĩrwo ũkũrũ nĩwe woragithirie ng'ania, nĩwe wĩkithĩtie maũndũ me magigi, nĩwe ũtũmĩte bũrũri wage thayũ, nĩwe watũmire mũndũ mũna abutwo wĩra. Ngai witũ arotũteithia na atũiguĩre tha. Tũkinyĩte raini ya kaigana? Twĩ mwari wa mũgwanja rĩu, twĩ mwari wa kanana tũgĩthiĩ. Nĩ ũndũ ũcio makĩmũria atĩrĩrĩ, ta twĩre nũ ũtũmĩte thĩna ũyũ wothe ũtũkore, werĩ ũrutaga wĩra ũrĩkũ, umĩte kũ, wĩ wa bũrũri ũrĩkũ, wĩ wa rũrĩrĩ rũrĩkũ? Nake Jona akĩmacokeria atĩrĩrĩ, niĩ ndĩ Mũhibirania na ndĩ mũhoi Jehova Ngai wa igũrũ ũrĩa wombire iria na thĩ nyũmũ. Ũndũ ũcio ũkĩmekĩra guoya, makĩmũria atĩrĩrĩ, nĩ atĩa wĩkĩte? Nĩ amenyete atĩ nĩ kũũra oragĩra Jehova tondũ nĩ amerĩte ũguo, na rĩo iria rĩkĩkĩrĩrĩria kũhuhũkania. Nĩ ũndũ ũcio makĩmũria atĩrĩrĩ, ũkwenda tũgwĩke atĩa nĩgetha tũhorererwo nĩ iria? Nake akĩmacokeria atĩrĩrĩ, njoyai mũnjikie iria-inĩ na nĩrĩkũhorera. Rĩu ngoria atĩrĩrĩ, we nĩ ũramenya biũ nĩwe ũtũmĩte bũrũri ũkinya na tũraria ũkirĩte ki kũtangĩtĩkĩra kwaria tũgĩkuoe tũgũikie iria-inĩ kana tũgũthondeke na njĩra ĩngĩ. Tondũ rĩu rĩrĩ nona rĩu Jona akĩonire atĩ handũ aya mathire rĩ, nĩ mũndũ wa Ngai, nĩ mũndũ wa Ngai, nĩ assignment yararega, tondũ Ngai no ahũre bũrũri na Ngai no anine andũ na Ngai no atũme bũrũri ũthĩne through mũndũ ũmwe wake. Hujana atuĩka personal. Nona mũndũ ũmwe tu ũmwe tu Ngai endete no atũme bũrũri ũgĩe na thĩna mũnene mũno. Rĩu Jona ona arĩ mũremi rĩ, Ngai nĩ wamwendete, Ngai nĩ arenda kũmũhũthĩra
na nikio arauga atiriri makianjia kuhoya o mundu ngai yake kana ni ya miti kana ni yake hindi yo mabataraga ngai o yothe ingimahonokia nikio mandiko maruga ngai yaku ngai yaku kugo cere nyingi riu to mabataraga riri mabataraga riri okorwo ni yaku ya miti ingituhonokia matiaregete okorwo ni yaku ya gwaco iyo tutiregete okorwo ni ya mai-ini tutiregete no ni atiriri umuthi uyu ri andu aitu morite tondu kinya ni manogete ni mahoya mundu arathi mahoya-ini ukamuhoera acoka akona ngai niaikarire muno agathiuga ngai ni akaimoga ngai ni agathi kwa mandefo agathi guku agacoka koganga agathie rori undu agathie ku tondu andu matire na bata na ngai andu marenda ngai o yothe ingimuhingiria uria arenda kiri kia ro marenda na nikio rakora andu ingi mararemwo gukiririria kanitha Sunday no agathoma guku igiri Sunday ithatu Sunday ithatu riri ringi ugakora mundu ucio ni atigire kanitha tondu andu matiramatha ngai nigetha ngai aikarage thiini wao andu marenda ngai o yothe iria ingimuhingiria mathina make na nikio kinya mundu kinya ni arenda umwe huduma na thimu na gakuonia njira ngai arauga atia muthuri ni egucoka kana egucoka wira wakwa ni uguthira kana nduguthira ngai ndaragia maundu mamwe no ngionia ngai ati urenda kwiro tu ngai ni akiraga no ni kuri njira iria ngai okaga nayo no kanengero huduma theru ina ungai no kwanja andu acio makorwo mathiururukite muno kuhoya hoero gutura mathiururukaga ri andu acio maturaga marogotanagia matuhuhu ona ria gukwaria nake mundu ucio akoragwo na matuhuhu maingi muno tondu ena roho wa guku wagukorwo we Jona ndwitikire tukuoe tuguikie ruhi we Jona watumire kanitha uthire we Jona uturaga ururaga riu wiyarie we Jona we bunge we Jona we seneti we Jona ugomeire bururi we Jona utumaga bururi uyu andu magakwa ni njoi ina thumu ndwiyumiria wiyarie tutigugithira muno kirite wiyarie no Jona gikibera atiri riu wega ri nyitai iye jikiai na riu undu araiga aikio iria-ini ri ndirona hathara iria mambite guthia indo kinya mundu wakuite runi agire mirigo China koguo Jona wa Kenya angikuga ni kwiyumiria ri hathara ya tugukorwo tuthiete nene tugoka kumenya niki kiraria kingi ri ni tugukorwo tuthiete hathara imwe nene muno no Ngai wituma arotuteithia Jona hari uri wiyumirie ndukareke bururi witu thinikane tondu hari tuguthinekanira ri Jona onawe no guthinikanira ho no ndugetikire no manigetha turikie Jona ate njoi emoji ke iria ine na nire kuhorera mwene njoi ate ni mahetia makwa matumite giuganio koguo ni aramenya nire kuhorera koguo kwi maundu tungitiga bururi uhorere utige kuyumba he miario tungitiga bururi uhorere he irumi ungitiga bururi uhorere he maundu tungithaitha ngai bururi uyu utige kuyumba tutige rumena kwi maundu tungika andu matige njuragano kwi maundu tungika murimu ucio kugiaga uhone tondu kuri andu angi marwarite baruthi ni tondu wa maundu maria manekano ugiturithia mundu mundu ucio agiguikiria ciugo agikwira nawe ndukona thayu agikwira nawe urothie guthira ni kuri kinya kirumi gia itura ni kuri kirumi gia family ni kuri kirumi kia muciari na ni kuri kinya kirumi kiumaga kiuma o matura-ini kana county ni tondu kundu ni kuri kirumi giakuo no ni atiriri no korwo mathina macio ragerera he mundu watunyire aturaga ariraga mutumia wa ndigwa aturaga ariraga we Jona wiyumirie no korwo family yaku irathira kwanyu muturaga mukuaga kwanyu muturaga murwaraga kwanyu mwanyita mbia kugiaga handu mwambarare mucokaga na thi tondu ni kuri Jona akoragwo ehithite thiini wa mucii ucio wanyu na Jona ri handu wa family yanyu ithire ukionaga ri wiyumirie gutikwaga njira ya kurehe kihonia Jona gikiuga ni njikio na merikabu ni kuhore riu ri kai gutangiyumire mundu umwe aige rekei ndimwire kira kirite bururi riu ni nderutira gukwa ni giki na erutire tu auge toria Jona igire ni nderutira ni
na ndiramenya merikabu mwanjikia nĩ kũhorera na ithuĩ ndĩramenya ũndũ ũrĩa ũngiuga bũrũri witũ ũhorere ndwĩtĩkĩre kuga ihinda-inĩ rĩrĩ bũrũri witũ ũtanathira. No andũ acio makĩrutanĩria mũno gũcokia marikabu yao hũgũrũrũ-inĩ cia iria no makĩremwo nĩ gũkorwo iria nĩ rĩakĩrĩrĩirie kũhuhũkania makĩria ma ũrĩa rĩarĩ mbere. Nao magĩkaĩra Jehova makiuga atĩrĩrĩ, twagũthaitha we Jehova ndũkareke tũkue nĩ ũndũ wa muoyo wa mũndũ ũyũ, ndũgatũcokererie mahĩtia ma kũũraga mũndũ ũtehĩtie, nĩ gũkorwo we Jehova wĩkĩte ũrĩa wonete arĩ wega. Nĩũthomete makĩoya Jona makĩmũikia iria-inĩ na iria rĩu rĩahurutanaga rĩkĩhorera. Mona ũguo andũ acio magĩtigĩra Jehova mũno na makĩrutĩra Jehova igongona na makĩhĩta mĩhĩtwa mbere yake, nake Jehova agĩathĩrĩria thamaki nene mũno ĩmerie Jona, nake Jona agĩikara nda ya thamaki ĩyo matukũ matatũ mũthenya na ũtukũ. Haya, thengiũ mũno, tũigũthoma angĩ ona mathaa makwa nĩ mathira. Thutha wa gwĩka maũndũ macio mothe nĩ Yes. merikabu nĩ yahorerire na andũ acio rĩ magĩtigĩra Ngai mũno gũkĩra mbere, nĩguo Biblia yauga. Koguo rĩ no ũkorwo kinya thĩna ũrĩa wĩ bũrũri wa Kenya rĩ na mabũrũri mangĩ rĩ nĩ andũ matarĩ maretigĩra Ngai na matirĩ maratambũra Ngai wega, ona ndũmĩrĩri ndĩtambũragwo wega, ona warathimo tutitamburaga nĩ Ngai ũkũrathimĩte, tuonaga ngoma kwa ngoma nĩkuo kwĩna indo, tutitamburaga Ngai witũ. Koguo rĩ nĩ kuga Ngai kwĩ maũndũ angĩgĩka ĩ nĩgetha mwĩtigĩre ĩ nĩgetha mũmwende makĩria, kwĩ mathĩna mangĩgĩũka ĩ nĩgetha twende Ngai makĩria. Tondũ nĩguo Biblia yauga atĩ magĩgĩtigĩra Ngai mũno thutha wa maũndũ macio gwĩkĩka. Na Jona nĩ agĩikarire nda ya kĩũngũyũ thikũ ithatũ. We ũria atĩ arĩaga kĩ, anyuaga kĩ, athiaga ya kĩoroku, ahuhagia atĩa? Wĩyũrie, maya nĩ maũndũ mamwe ma mawĩko ma Ngai, no nĩ tũka kũrĩkia ũhoro ũcio. No Biblia yauga atĩrĩrĩ, thutha wa maũndũ macio mothe marĩka rĩ na merikabu ĩkĩhorera rĩ, ũndũ wa mbere warĩ kwa kũrutĩra Ngai wao igongona. Kĩrĩa gĩkoragwo kĩna thĩna wona Ngai angĩgwĩkĩra ndũrĩ igongona ũmũrũgamagĩria, either rĩa kwĩra Ngai nĩ wega nĩ tondũ wa ũguo weka. Kwanja maiga marutire igongona rĩa ngatho, makĩruta igongona kinya rĩa mwĩhĩtwa atĩ nĩ tũgũtũra nawe Ngai, Ngai nĩ tũkwenda ũtũtongoragie, rĩu nĩ twakũmenya makĩria, ndũkanareke tũkaima wega-inĩ waku. Na nĩkĩo wonaga kinya andũ angĩ ũhonokio-inĩ matũraga macokaga na thutha, nĩ kinya kĩhonoko nĩ wagĩrĩirwo gũgĩthiĩ na thogora, ũgĩ connect na kĩgongona kĩu, ũgĩ connect na kiugo kĩu, kaiga Ngai ndeithia ndũre gwaku, Ngai nĩ twarĩkanĩra nawe, nĩ twagĩa na mwĩhĩtwa, tũragĩire mwĩhĩtwa na Daudi atĩ nĩ gũtũra ũmũmenyagĩrĩra. Magongona maku rĩ ũmarutagĩra kũ? Hĩndĩ ĩrĩa Ngai agwĩka maũndũ mega rĩ, hĩndĩ ĩrĩa Ngai akũhe ciana thaka rĩ, hĩndĩ ĩrĩa ciana ciaku ciathoma ciarĩkia rĩ nĩ ũrutaga igongona rĩa kũmũcokeria ngatho. Hĩndĩ ĩrĩa ciana ciona wĩra rĩ nĩ ũrutaga igongona rĩa kũmũcokeria ngatho. Hĩndĩ ĩrĩa ũrethaga visa ya gũthiĩ na nja ũkaga rĩ, nĩ ũroneka rĩ nĩ wagĩire na ihinda rĩa gũcokeria Ngai waku ngatho. Hĩndĩ ĩrĩa wonire wĩra rĩ nĩ ũrutaga kũruta taithi ũrĩa kwagĩrĩire, ũkĩraga Ngai ndĩramĩruta nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũnjĩkĩire. Rĩrĩa wagĩire ngari rĩ, rĩrĩa wagĩire mũciĩ mũthaka rĩ, rĩrĩa wagĩire Ngai akũire handũ gĩaka manyũmba mega rĩ, nĩ wagĩire na ũndũ ũcio wa kwĩra Ngai nĩ wega, nĩ kũrĩa akũrutĩte na kũrĩa akũhonoketie. Andũ acio makĩruta igongona rĩa kwĩra Ngai nĩ wega, nĩ kuona matinathira. Baruthi ona ũngĩthiĩ na ngari ũruta nĩguo yende kũgwa, yage kũgwa, wagĩrĩirwo gũthiĩ kũruta igongona. Ũngĩgakora nyũmba nĩ kũyerahĩa na gwaku nĩ gũkũ na mũtinahĩa, thiĩ ũkarutĩre Ngai waku igongona. Baruthi angĩkorwo nĩ wahoyaga nguo cia gũcenjia na yakinya handũ ũrahota kwĩrutĩra kwĩgũrĩra nguo ũgekĩra, cokeria Ngai waku ngatho na igongona. Makĩruta igongona rĩa gũcokeria Ngai wao ngatho mena wendo mena gĩkeno, na through maũndũ marĩa mekire gũkĩgĩa na ũhotani. Jona ndakwĩrĩire nda ya kĩũngũyũ, nĩ tũgoka kũrĩkia ũhoro ũcio. Onawe ndũgũkwĩra nda ya kĩũngũyũ angĩkorwo nĩ ũgwĩtĩkĩra kwĩyaria ta Jona. Makanitha-inĩ twĩtĩkĩre majona marĩa mekuo, metĩkĩre kwaria kanitha wa Ngai ũtanathira. Njugĩte njĩtagwo Reverend Maina wa OTC, hunjagĩria harĩa taũni stage ya Koinange.
haria stage ni ya guthi Murang'a Mugoiri handu akorwo na petrol station ya Toto kanitha ucio ukoragwo hau muthenya wa Wednesday ngoragwo haria Nyamakima building etagwo Molo Line House haria ngari cia Naikuru ikoragirwo no nyite wega hau wakinya Nyamakima building ya Molo Line ukwambata iguru fiu gorofa ya mwisho kirike stairs murango ucio muthenya wa Friday ngoragwo haha bypass ya Rwai haria turaka kanitha niho nyonagira andu na tukahoera andu koguo umite na Kamakis ukite na Rwai uigo stage itago Samata umite na mwena wa Kagundo Road uthitorathi na Kamakis ni kindu stage imwe uigo stage itago Samata ukire bara kanitha ironeka mukiro uri ungi kanitha ne ya ngorofu ngiuka hau ni ugutukora we ungenda gutu support kana ungienda guka ningi ugoro ni urigiro ni njira no hure na beno 0723 006 332 0723 006 332 jetago Wilson Muthondu Irungu kana mukijetaga Reverend Maina wa OTC gwendaga riri baruthi ndina thino mwe ndinago na ndiramenya kana namba eno yakwa ni kuhingura hingiro ni andu aria mena andu aria meguko makahingithia kana niki ndenda riri tondu hena andu maranjira ni marandumira cia thimiti no itiraingira wena namba ingi ungiheana ni uri ndirarora ha okay eni makihurire tangatha eno 0790 0790 75 75 38 38 98 98 meshokere 0790 0790 75 75 38 38 98 98 iyo na no nyende ikiro hau ekuruta ritwa ririko ikurehe ritwa Esther Wanjiru Wanjiru ndiamenya ona guthiete ndina guo ni mitugo rutagwo muno ni Sendwave okay yo mahinga magenda atumira marigo kawi we oria twagitumira twanjiriria ni gucokia furo tego riku kawi Kenya kana uko wena ku agitumira mundu wi guku anake agagituma to ndiamenya ni atia aku atia agatumira mundu guku nake agatuma no utumire ta wi ku ri to utumire brother yaku mwire ta ndumira ha ngiona kuona ni kuri thina ngara kwiri ya Kenya utumira mbeca iro utumira buji kwina mathina mutumia na kiona kino mutumiro ndari ugu mutumiro kugatiriri aho ringi mutumira ni ndumiriri ciake tora mutumira no nginya ni ngwenda guthii kugura mbeu uri uthi mwaga uri muno neguo wande na ngwira ujikiria kindu aiga ngai ni oka nende wa murathimira mwike wega ungenda kunjethana na mbeu ungenda gututumira kindu ona itiragira huthira na mbeu ya 0790 ni namba njega na 0790 75 38 98 ikureheritwa Esther Wanjiru ya murathimira mwike maundu mega. Thank you tukurikiria hau mureri wa Baruthi wa Thayo TV ndugakorwo we niwe Jona na korwo niwe please birutire tu toikiria-ini tonokie bururi tondu riu hatikiruri utigarite ucio no guo nduri utigarite riu ngurikiria hau nguririkanitha haria no rugomereirwo ni Express Terrazzo Center na ni nguriria wira wana gwikira Terrazzo thiini wa ma petrol station mafurati maria muraka magukomborithia mikawa makanitha mashukuru na kuri iganda-ini mundu raka bengi thibitari kuria guothe kura batara gwikirwo Terrazzo ndo flat roof kuri iguru ndo to mwaranirie na Express Terrazzo Center makoragwo haria Eastern Bypass area ya Kamakis haria bahetuka RFH Hospital ni kundu kwega muno na ni andu wega muno na uruti wao wa wira ni wikuranire mena rori ya ukurehera material nginya murango-ini wa gwaku mendagia material na mageka installation ungikorwo wina mafundi mageka installation ni sawa ni megukurehera material ndukimahurire thaa ici 0798 33300 0798 ogera kumanyita na ujaririe 0798 00800 ngukwetesha kuria mwana wa Konza Zion City Konza na ndakwira tutigitie broti 20 cia 690 cash installment 750,000 a deposit of
100,000 na kwa itigarite broti 20 mundu wi konza riu ni okioya ici tigarite 20 ona ungiona kimwe kana igiri mundu witu wi heka heke 0798008008 undu ucio korore mwega 0798008008 jariria gwikirie mafu gwikirie video na indo ciothe ugubatara wigwatire gaburoti ku we nawe urenda safe box ya gwikia document ciaku na title deeds twaririe twina safe box ya kilo 80 kilo 70 kilo 60 na bei ni tofauti ndukianirie na ithui nigetha wigwatire ga safe box kau na nitwikaga delivery 0798008008 undu ucio korore mwega. God bless you so much, bye bye. Gwa kahinda karaya matuko-inĩ mathiangu andũ mangĩakire nyũmba matiakorogaga mamĩtigage tĩri thĩinĩ wa floor magĩũka macenjetie ũrĩa mĩaka yathiaga o nginya makĩanjia gũkoroga floor. Ũndũ ũyũ ndũikarire mũno matataũkĩirwo nĩ njĩra ĩngĩ ya gũtũma floor enyorokio na ya kũle dockside na makĩona ta ya thakara no maikaikara magĩciria nga tiles nĩ cingĩatũmire floor ĩyo ĩgeme ona makĩria no marora floor ĩyo matiaiganĩrire nĩ kuona harĩ ũthaka wagĩte wa mahũa na kĩndũ gĩtekwenyũkanga ona kĩngĩnyihia heho nĩ ũndũ wa ciana na andũ akũrũ. Rĩu ĩtĩkia kana ũrege hau nĩho mataũkĩirwo nĩ wega wa gwĩkĩra terazo floor-inĩ ciothe, corridor-inĩ, stairs, flat roof igũrũ, cioro, riko, bafu na nja na kũngĩ kũingĩ. O rĩmwe makĩona gwathakara ngoro ciao ikĩiganĩra na nĩkĩo rĩu Express Terazo Center Bypass ĩrĩ haha nĩguo gũkinyĩria itanya rĩaku harĩ wĩkĩri wa terazo floor-inĩ ya nyũmba ĩyo ũraka guothe bũrũri-inĩ. Mafundi maitũ nĩ mohĩgĩrĩire harĩ wĩkĩri wa terazo na ũbacĩrĩri mũnene magĩtũmĩra materials cia gĩkĩro kĩa igũrũ nĩguo gũtigĩrĩra wendi wa ngoro yaku nĩ wahinga. Express Terazo Center Bypass tũkwendagĩria materials na tũgagwĩkĩra installations. Tũcerere Ruiru bypass ya Kamakis harĩa Karũgũrũ wahĩtũka RFH Hospital kana ũtũhũrĩre thimũ 0798 333 000. Thutha wa ihinda rĩa mwaka mũgima rĩa kũhurũka rĩu Hekalu Properties Limited nĩ tũkũmathĩirio rĩngĩ tũrakũrugũrĩria itũra rĩa riri rĩtarĩ na goro o gũkũ Konza. Karibu thĩinĩ wa Zion City Konza, no ndagĩka 45 kuma JKIA, ithaa rĩmwe kuma Nairobi CBD na ndagĩka 5 kuma gate ya Konza International Techno City. Broti ici nĩ cia 50 by 100 na turakwenderia thogora wa 690 cash na 750 na installment. Igĩrĩra deposit ya ciringi 100 icio ingĩũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 6 na ndũkariganĩrwo. Thogora ũyũ nĩ inclusive of title deed. Gũtirĩ kũiguĩkana thogora ũngĩ ta ũyũ Konza ũrĩ ndagĩka 5 kuma gate ya Konza International Techno City. Tũhũrĩre thimũ rĩu wĩgwatĩre gaburoti ka raithi Konza. Namba ni 0798 008 008 warie na Farodhi kana 0706 002338 warie na Alfred uria niwe CEO. Zion City Konza, itũra rĩa riri rĩrĩa ũrareherwo ni Hekalu Properties Limited. Ũkai tũigithie Konza tũtonge hamwe.